Thiini wa gicunjĩ gĩkĩ tuga Kinyuthira hotaga kwĩyenja ndona nĩ wega twambe twaranĩrie hamwe na mũtaramu nĩgetha tũhote gũtaũkwo ũndũ ũyũ wĩgiĩ ũkũria wa mbembe na ningĩ andũ a Mwea tondũ mũthĩ tũkĩrĩ Mwea nĩ tũrĩcera Gĩtare tũmenye atĩrĩrĩ hihi nĩ ha mateagĩra ikinya na nĩ ha magĩrĩirwo gũkorwo makĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa mbembe. Bwana Robinson nĩ njũĩ ũrĩ gũkũ. Bwana Robinson? Yes. Kuhĩrĩrio haha. Yes. Woka nginya ũgethete cigana ũna. Jambo amba ũndĩ kĩhanya. Twambe tũgeithanie nĩ kwega. Rĩu rĩ amba wĩtambũrũkie nĩgetha twambe tũkũmenyaga mũira menyete ici nĩ ndũ nyitĩte. Niĩ njĩtagwo Robinson Kariuki. No andũ aingĩ manjĩtaga Mr. Ru. Niĩ ndĩ mũtaramu wa maũndũ ma kũrĩma ũtekũhũthĩra ndawa, ũkĩhũthagĩra indo cia kĩmerera iria ciumaga kũrĩ o indo-inĩ citũ. Nĩguo. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ ta thumu, ũhoro wĩgiĩ ta mathugumo ma mbũkũ nĩ bataraitha. Indo ta icio nĩcio njĩkaga ũtafiti wacio nĩgetha tũgateithĩrĩria arĩmi kũrĩma matekũhinyĩrĩrĩka mũno nĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ndawa. Nĩguo. Na ũmũthĩ nĩ ndagũkora ũnyitĩte mbembe mĩthemba ĩtatũ. Ta tũtarĩrie hihi kuma mũthemba wa mbere nĩ kĩthĩna nĩ ũrĩkũ, mũthenya wa kerĩ nĩgetha tũthiĩ tũcinyitĩte. Mbembe ciĩna mathĩna maingĩ. Nĩguo. Ta rĩu ngĩrora mbembe ta ĩno nyitĩte haha nĩ ĩrathecetwo nĩ kĩgunyũ. Na kĩgunyũ gĩkĩ nĩkĩo tũreta fall armyworm. Yes. Ũngĩrora mwena ũyũ ũngĩ ndĩna mbembe maita merĩ. Nĩ mũrimũ ũretwo gĩkware. Gĩkware. No nĩ mũrimũ wa gũtuĩka yellow. Ũngĩrora mbembe ici igĩrĩ ĩno nĩ stage ya thutha, ĩno rĩu nĩ thiathiangu. Rĩu mbembe thiaga ũguo nginya gĩkĩro gũciara ndĩgĩciara mbembe. Marawĩta gĩkware. Rĩu ĩno nĩ stage ya mbere. Rĩu ĩngĩthiĩ na mbere gũthia ĩtuĩkĩte yellow ũguo. Na tũronia arĩmi ũrĩa mangĩhota ningĩ kũgitĩra mbembe ĩyo gũkorwo itekũnyitwo nĩ gĩkware. Nĩ ici kũnyitĩre. Rĩu ngwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ twagwĩta Ru nĩkĩ? Mr. Ru nĩ andũ mahĩrĩtwo rĩu nĩ ũndũ ndiraga na ũhoro wa mathugumo ma mbũkũ. Na Ru nĩ initials cia rabbit, urine, extra. Na utafiti ũyũ ndawambirie o mwaka wa 2012 na ngĩona mathugumo ma mbũkũ no mahote gũteithia andũ kũrĩma mbũkũ makagũrĩrwo mathugumo macio. Magathondekwo rĩu ndawa cia kũhonia mĩrimũ ta ĩyo ndũroni ya gĩkware na mũrimũ wa kĩgunyũ kĩu tũgwĩte mũrimũ. Rĩu nĩkĩo gĩtagwo Mr. Ru nĩ ũndũ wa kuonania kĩambĩrĩria kĩa ũhoro wa mathugumo ma mbũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngetwo Mr. Ru. Thoko ya mathugumo he hĩndĩ yagĩa na ngumo mũno ta ũrĩa twaiguire thoko ya kĩndũ gĩgwĩtwo Tũkwĩrũ na andũ makiuga nĩ scam. Hihi we warĩ thĩinĩ wa thoko ĩyo na rĩrĩa warĩ hori ya mũtwarithia atĩa? Thoko ya mathugumo ĩrĩ o kuo. Kĩrĩa gĩathiĩ na mbere nĩ atĩ ndawa ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciathondekwo. Mawatho marĩa mekuo Kenya nĩ mawatho marĩa makoragwo makĩgitĩra andũ angĩ na magakorwo makĩhinyĩrĩria andũ arĩa a gũkũ. Mathugumo maya hĩndĩ mathire kwandĩkithio matuĩke ndawa nĩ mahagĩrwo ũritũ mũno wa kũmandĩkithia na ndũngĩhota kwandĩka nĩ ũrathondeka kĩndũ gĩothe kĩũraga kĩgunyũ Kenya gĩtarĩ kĩandĩkithia. Rĩu na mbeca ciendagwo cia kwandĩkithia ndawa nĩ mirioni 2.5. Mirioni 2.5 nĩ ciagire. Koguo ũhoro wa mathugumo niĩ ndĩkĩambĩrĩria kĩaguo nĩndauga ti scam na ũhoro ũcio ũrĩ oho na nĩ ũrario nĩ thirikari nĩgetha mathugumo maya metĩkĩrio gũkorwo ũguo mareka ta rĩu mbembe ta ici nĩ mũna kwĩna gĩkware kamwe korwo ti mathugumo ĩno ĩngĩrĩ gĩkware gĩtheri. Thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe mũndũ akorwo akĩgũra rĩ okorwo nĩ ta ndawa nĩ ikoragwo ĩtukanĩtio kĩndũ fulani ũkaigua ĩno ĩna gĩkĩ. Hihi rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ mathugumo maya ma thungura rĩ makorwo matukanĩtio kĩnakĩ? Mathugumo maya tekinoronjĩ ya gũthondeka matuĩke ta ndawa kana kĩhonia nĩ tekinoronjia niĩ mwenyewe nda developire ya ũrĩa ingĩhota kũmatua matuĩke ũcũrũ. Moima maĩ magatuĩka ũcũrũ. Ũcũrũ ũyũ ũgataka tarĩ sticker. Sticker ĩyo nĩ ĩkomagĩra kĩgunyũ gĩakomerwo gĩkaga gũkwa kũhuhĩria kana itumbĩ rĩa kĩgunyũ gĩothe. Akorwo nĩ ũhoro-inĩ naguo wa kũhonia gĩkware harĩ ũrĩa mathugumo macio tũmekaga tũkamekĩra nyamũ ĩtagwo microbial load kana tũgekĩra kĩndũ gĩtagwo microorganisms iria cihotaga gũkorwo igĩthiĩ kũhũrana na tĩri. Tĩri ũcio mũrimũ umaga tĩri-inĩ wa gĩkware. Rĩu wona wahuhĩra ũkahuhĩra igũrũ na ũkahuhĩra harĩa gĩtina-inĩ. Tĩri ũcio ũkaga ũgacenjio
ukahana ta tĩri mweru ta tĩri ũrĩa wonaga wa mũtitũ-inĩ tĩri ũtangĩtĩkĩria bacteria njũru kana virus tondũ mũrimũ wa gĩkware nĩ mũthemba wa virus twĩtaga yellow mosaic virus. Nĩ mathaa marĩkũ mega ma kũhũra ndawa ĩno? Rĩu nĩ ya mwanya tondũ nĩ ĩhũragwo mathaa mothe. Kĩrĩa twendaga nĩ gũkorwo na maĩ thĩ. Kwĩna maĩ thĩ nĩ hokaga wega mũno tondũ mĩmera ĩhotaga kũgucia. Ndawa nyingĩ nĩ njũĩ ta cia kĩgunyũ ciĩragwo cihũrwo hwaĩ-inĩ. Kũhũra hwaĩ-inĩ nĩ wega mũno. No ti andũ aingĩ mahotaga kuona mathaa macio o ma hwaĩ-inĩ. Rĩngĩ wĩna eka nyingĩ mũno nĩ ũkuona ti practical. Rui nĩ ĩrĩ sticker ndenderũ mũno ĩthiaga wega mũno. Koguo kĩgunyũ kĩngĩkorwo kĩ harĩa kĩhithĩte no gĩgũkorwo ho. Harĩa gĩikaraga mũthenya gĩikaraga na kũrĩa mbembe-inĩ na harĩa gatagatĩ. No wahũra haha igũrũ rutĩtie igũrũ ikũrũkĩte no nginya kĩrĩkinyĩrwo nĩyo. Hihi tũngĩringithania ũrĩmi wa kĩmerera wa mathugumo maya ma thungura na tũringithanie na ndawa iria ndũrũ, ũngiuga nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩka wega na nĩ njĩra njega ya gũkorwo tũkĩrĩma? Ũrĩmi wa kĩmerera nĩ reality na nĩguo the future, njugaga the future is organic, let's go organic tondũ nĩ tũremetwo nĩ ũhoro wa ũrũrũ wa tĩri, nĩ ũrũrũ wa tĩri nyingĩ tondũ mũrimũ ta wa gĩkware ũrehagwo nĩ bataraitha nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩthũkia tĩri over time. Tĩri ũkaga indo twĩtaga microorganisms ĩrĩa kũrĩa tũracokia na mathugumo ma mbũku. Icio nĩcio remedy ya gĩkware, nĩcio remedy ya mĩrimũ nginya ĩngĩ ĩkoragwo kũndũ ta nyanya-inĩ. Ũngĩcoka gwĩkĩra microorganism harĩa tĩri-inĩ hau wahandĩra mũrimũ nĩ wehera tondũ microorganisms icio cimultiplyaga ci tĩri-inĩ na njĩra nene mũno tondũ nĩkuo kwao. Na cio ngigĩ nĩ ciũkĩte na nĩ cigeretwo cikĩgia andũ na nĩ twĩrĩga gũkuona ũkĩhũrana na ngigĩ na njĩra nene mũno. Ta twĩre hihi ngigĩ nacio tũkũhota atĩa gũcieheria mĩgũnda-inĩ itũ? Kĩndũ gĩothe kĩrũgarũgaga rui nĩ hotaga wamĩhũra ĩkahinga harĩa kĩhuhagĩria. Either nĩ ngigĩ, either nĩ nyenje, either nĩ ngũũni. Rĩu ta ngigĩ icio nĩwona ciĩ kũrĩa Isiolo. Ndawa ĩno ĩngĩhũrwo na ndege icio ngigĩ ihũrwo ciothe ingĩitĩka thĩ na ciũnganio tondũ rui nĩ organic na ithiĩ dryyo na cienderio andũ arĩithia a ng'ombe tondũ nĩ protein, very high protein. Tondũ Kenyans matikĩendete kũrĩa ngigĩ no nĩ irio. Nĩ ingĩũrio ngigĩ ta icio no kwa ithambio icoke cianĩkwo, ithambio rui ĩkĩehere ũguo, no rui ndĩtigaga residue o yothe, rĩu icoke irĩo nginya nĩ andũ. We mwenyewe ũngĩrĩa ngigĩ nĩ njega mũno. Ngigĩ nĩ njega mũno gũkĩra. Yes. Ona ngĩ andũ magĩthiĩ na Western marĩaga ngigĩ na nĩ njega mũno mũno ngigĩ. Ngigĩ nĩ irio ciakarangwo no. Uganda nĩ ndĩronire magĩcikaburia. Nĩ kĩndũ kĩega mũno. Ũkorwo Kenyans mũtirakĩenda gũkĩrĩa. Ng'ombe no irĩe. Ng'ombe tũikĩrĩe. Namba yakwa nĩ 0725 600 710. Ningĩ ũngĩaga kũnyita ũguo no ũthiĩ kũhĩtũkĩra magambo-inĩ wa mũrĩmi o mwari makoe namba ĩyo rĩngĩ no nĩ 0725 600 710. Mahũre ĩyo nĩ ũguo nĩ mateithĩka. Nĩ manyita nĩguo kwarĩrĩria na niĩ heanaga kĩrĩa gĩakwa tũhũ ũtaro wakwa nĩ wa tũhũ ndũrĩhagio nginya kũvisit mĩgũnda nĩ visitaga tũkathi tukona mathĩna marĩa mekuo na tũgasolve na mathugumo maya metagwo rui, nĩkĩo gĩtagwo Mr. Rui. Tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria tũhote kwaranĩria hamwe na mũrĩmi nĩgetha ahote gũtũtarĩria ũrĩmi wake wa mbembe, ningĩ ũhotete gũkorwo umithio ũhana atĩa, ona ningĩ thoko ĩkĩhana atĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya, ona ningĩ nĩgetha tũkĩhote kwarĩria arĩa magĩkorwo manyitĩte itemi ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa mbembe nĩgetha mahote gũteithĩrĩria arĩmi a Mwea nĩgetha onao makĩgĩe igweta thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya.